getha tukorwo na ndereti ikuiguika na igutiika. Mheshimiwa John Kagucia geithika rucini na karibu sana Inooro TV kucokeria ngatho ni tondu wa gugwita no getikira guka. Thank you muno na ndina ngithi nyingi muno cia kuma haria Kiahungu kuria na kiara mathondekaga ngari makanika ma Kiahungu mukurwe-ini ni makugeithitie muno mathira kugeithie na ni marathondekera andu ngari na ni akenu ende ndageithika andu athoko nao thoko yao ni randirirwo ringi nigetha gicokethie na mbere na gwakwo na KMTC nayo haria mukurwe-ini ni rambiriirie aria maroria uria KMTC yathire ni rambiriirie atha citire na uru ni hingo ndauma mukurwe-ini tukenete turari na weekend njega na weekend irakire na maundu maingi magegania iko ici weekend irakorwo ire kari muno Mount Kenya ri turari Embu weekend iri ingi na weekend ino ningi turari kuria Murang'a koguo kurakorwo kwina maundu maratheruka gutheruka kirima gitirahuteka haya kirima gitira ni ura kiratheruka niguo kirima gitirahuteka ni uria kiratheruka ni tuguka hau no cia maendeleo ma mukurwe-ini ri nicio turirigia nacio na niwe kawega tondu na niwe watuthura ati kirima gitirahuteka niki Embu gwathire atia na Murang'a kurathire atia kiria guthiite ni ati ungirora wega kama ure kuhana ritari ni ati thiini wa utongoria wa Kenya kwina muingi na kwina raia muingi na raia kwina muingi na kwina atongoria na tigane tondu ona andu mararega gwitikira ri o kiroko giki nguroraga mheshimiwa wa kuria Webuye kuria Bungoma tuhuthite kumwitaga investor ndakwe handu nguonaga akiuga andu merani uhoro wa ma akauga maundu macio marathi na mbere kirima-ini no marathi na mbere orona kwao makauga muingi nduiganeire muingi wina ciuria nyingi na wina maundu maingi na koguo kira ndirona ni ati thaici muingi uri mwena umwe na atongoria mari mwena uyu ungi na atongoria mahana ta maretikia na magetikia kuri njira ria marathi naguo muingi ni ureganite na atongoria biu ni ukararitie na muingi kuri uri urenda guikara na ungirora no wone ni ta hena kaundu karecokera o uria twari Kenya miaka iri kana miaka 3 mbere ya githurano gia 2022 hau niho turi thaici o uria kwahanaga no gukuhana ona thaici ati muingi wakinyira handu ugithio gitiganaga na thirikari iri ari ku na atongoria ra mari ku na atongoria matimenye ucoka ukinya mwaka wa 2022 niro maiguire na ngatureciria no gucenjie ni kware magwika ati ni kware magucenjeka na andu magikorwo marorete mwena omwothe na noguo kwicokerete tondu history nayo Kenya ni icokagira mo ugwiciria gitumi niki kia muingi na atongoria kumanwo gitumi kiria kiratuma muingi na atongoria maumanwo ni tondu atongoria marenda gwitongoria na meciria mao naguo muingi naguo kuri uri urenda na makiria maundu ma maingi marauma o haria cirano iro netweranire hindi ya campaign tondu muingi ni twawiguithitie muno hindi ya campaign ati wona thirikari yaingira maundu maingi muno ni magacenjia for example muingi ni weritwo mbeca ni ikagia mihuko muingi ni weritwo maisha ni makahutha muingi ni weritwo projects ni ikarika maundu macio mothe maria atongoria merire muingi na guo muingi wacoka riu kambiria kuona kai maundu ma makahanika ri tondu marerwo eterera Mheshimiwa John Kagucia njitekeria ngurunge hanini tuna gitio maria mwatwiriire tondu ri mawatongoria cio naguo ndio mawao kai maremire riu ri kai maremire kai mwarumire ngimane na gukira kwario horo wa mani ati maundu maria thirikari eranire maundu maingi muno matire marekeka na maingi mamo ni macokete makare magwikika ona ti kwaga mbeca na ti kwaga namna maingi ni macokete makaga gwikika ni tondu wa gukorwo kwina haro nyingi thiini wa thirikari to tari ungirora ni twaugire horo wa guthondeka kahua majani na indo iringi muno cia kurima cia kwendia na maundu macio magicoka makibangwo na mitaratara igithondekwo na ikinengerwo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua deputy president na ningi gwacoka kwagia na ngahiha na gwatuika ati ona maundu macio ni acoka ningi atunywo na meherio kuri we ona muthenya omwe matimenyekaga wega kuria matwarirwo na riu koguo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ningi acoka atindikwo nginya haragicokire gukinya riu muingi wageria kurora kahua gaitu gacoka kaumirire kugathire ku gutire mundu waragia horo ucio anymore no anengerirwo wira ucio ministry rauga tondu waziri nake ndaritie ministry ndiaritie gutire mundu raria horo uria mbeca cia kahua igwika atia ikuoneka ni twatigiriire mbeca ni cioyo ni ciekirwo thiine wa
budget ya bururi mbeca cia guthi kuohanira mathiri uhoro ucio muingi no urenda kumenya ikinyite ha na riu nuona riu muingi taru akore muingi wa gutu ni uronaga mundu tagacagua ni uramaragireria maundu-ini macio ni uragweta uhoro ucio maita maria maingi riu koguo muingi ukambĩrĩria ku lose imani na thirikari na koguo ukona andu aingi andu maracoka ningi marahana ta mararora ningi kurari horo naguo wa njohi ni kurari horo wa njohi naguo ni wamenyekaga wega uria wathiaga ni wahura naguo ni kwari na negotiation na miario mingi muno yari kuo gatagatika thirikari na raia maundu-ini macio riu gutimenyekaga wega uria gwaikarire riu koguo andu a raia igathi na mbere na kwaga imani na maundu maria marathi na mbere thiini wa bururi na ni tondu woguo no nginyanagia atongoria macoke baranginyo mecirie nigetha mundu arore maundu make na maundu macio mekwambĩrĩria wa mbere kwamba kweherera haro tarudi na ndonire haro ucio ria ciathii ngimenya ni haha ndire to ni horo wa haro tondu horo wa haro ndikuingira to ni ngicagurwo ni andu a mukuru-ini ndiacaguragwo thie haro to ni haro ya cagura na mukuru mena icokane muno kwina andu ingi muno mena kanua kanene kwina andu ingi muno mena andu aroi bara aria meragwo aroi bara njoru no riu ri ni ri ndatumetwo haria ni andu a mukuru-ini thie ngamethere maendeleo na koguo hau niho atongoria no nginya macoke baranginyo nigetha marore meyurie ni ha mbura irambĩrĩria gutuhurira haya ndina ciũrĩgĩre mũcimu wa John Kagucia kaira nyanjĩti kurora cia mwĩroreri witũ harĩ na ũhoro wa kanitha nayo nĩ irarĩtie thengia ya maũndũ marĩa tũronire Embu na marĩa tũronire Murang'a kanitha rĩu hakuhĩ ciothe nĩ ciarĩtie na ikaingĩrĩrwo bado nĩ atongoria arĩa magĩthurĩtwo maoni maku mahana atĩa mũrũgamo waku ũngĩkorwo hana atĩa wĩta mũmbunge wa mũkũrũ-inĩ igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩrĩa kanitha mararia uhoro wa ma na kanitha marageria kuuga ũrĩgua rĩu ngiuga atĩ atongoria no nginya tũcoke baranginyo kanitha nawe ratwĩra atongoria cokai baranginyo mũrore harĩa mũratera raini na nigetha mũhote gũteithia bũrũri witũ wa Kenya na atongoria to kũhũra marahũra maroka nginya mena solutions icio ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo na makauga no na watongoria angĩ nĩ matuĩkĩte mbũra matũ mekwambĩrĩria kugĩrĩria atongoria na angĩ makambĩrĩria kana atongoria kanitha na angĩ makambĩrĩria nginya kũmagayania kabira ni ũraiguire ma MP mamwe maugĩrĩirie muthuri Mugathe Bishop Anthony Muheria ataharĩtie ona atatumũkĩte ona kiugo ona kĩmwe ũhoro warĩtio nĩ mũndũ kuma kũrĩa Uasin Gishu magacoka magoka makahũra Muheria makauga nĩ mũkabira na makauga maũndũ matarĩ mega nĩ kwaga gĩtĩo nĩ kwaga thoni na nĩ kwaga gukorwo na ugerereki wa maundu na njuge atongoria no nginyagia magie na winyihia tondu uko wi mutongoria utarenda kwirwo ni tugucoka haria twari ha kuigio terwo na tutingitikira uguo ta bururi haya no warora mucimu wari Kagucia kanithoro ici etocio cia mwahuthirire gwika campaign na kugia na kura reke njuge atiriri utiramakania akorwo mukwe mundu wahenirio thiini wa Kenya andu othe kana andu aingi ni mahenirio tondu thirikari ino ndiaikeirio kura no mundu gwitwo mukanitha na ndiaikeirio kura no atongoria yaikeirio kura ni andu othe ndirikanaga ona agithi mukuru-ini nderagwo ni andu Kagucia kondo raruga guko na UDA ndugoke gwika atia umenye no ukagwa ndikana uranyita koguo no gĩuka no uraheo warning koguo akorwo andu ni mahitithĩtio o mundu ni ari na itemi anyitire ria gwika atia no ningi maundu mambĩrĩria guthie njĩra ĩrĩa tagĩrĩire rĩ ni kuga riu ati mundu akire tondu ati ni ikeirie kura thirikari ino tondu ati ni a campaign ire thirikari ino tondu ni aheire thirikari ino platform riu gutwiki akire aca o thirikari o kanitha ino yateithĩrĩirie thirikari ino kuingira ri mona thirikari ikigwa kigeranio na kiuma nja ya reri ni magĩrĩirwo ni kwaria na mauge thirikari ni irauma nja ya reri thirikari ni irahitia haha uguo toguo riu uhoro wa kwendia iwanja thirikari ndiagĩrĩirwo kuoya kiwanja kia bũrũri yenderie mu Asia nda gũkũ mu India ati nengere muhindi atuike riu ũrĩranaga kiwanja kia bũrũri kiwanja giakĩtwo na mbeca cia andu a bũrũri wa Kenya akorwo na nitugĩte uguo o haha na nitugĩte uguo nginyagia oro na radio-ini na ndi on record ngiuga gutire hindi tungĩtĩkĩra ũyũ Adania nengerwo kiwanja gitu kia bũrũri wa Kenya akorwo nie kũnengerwo kindu guku thiini wa Kenya ni athia keke waja giake no ariga tukiuga tukiuga atiriri Adani ni akeke waja giake akorwe na mbeca akomborithagie to ria
kurakirwo expressway kiwanja kieru expressway kana agiake gitamino giake tamino 3 na hau uguo kando akomborithagia rio no giki gitu ri no giki twakite na kiandikitwo nginyagia andu a Kenya ri ni atigane nakio na riu ni ukuona twaugwo andu angi makiambiriria kunjira kagucia no natwikire opposition ngemera gutiro ndo twa opposition mwe MP acaguritwo ari oversight agi gukorwo ari wa kwaria na kuga hari hatarathie wega na gutwika oversight gutwika opposition riu tha ici uguo munene wa bururi akiugite Adani wekire njega arokire riu bunge ningi arauga Adani no ti njega abunge oro aria maranjiraga ati ndatwikire opposition ningi mararugama maramberia kuhura ruhi ndiroria bunge kai mutiraconokira na muingi wa Kenya na ile muingi wa Kenya ndukuona ta tutari na hakiri kokwira gwa bunge ni magurirwo ndika no anyita gutukana mwagurirwo mucimwa riu ni mwagurirwo riu ni makiuga matiagurirwo na mauga atigo gwathire no njuria atiriri abunge wenzangu please angikorwo uguo niguo turikaga kana uguo niguo wira uri rutagwo ri ona no ugithio kiguithie mundu ati ndukiri mugure haya kiuria kiu kingi nigetha president ugo undu ni mwega ukauga ni mwega no kahura ruhiri president ucio ningi ucoka afternoon auga undu ucio ni muru ningi ukarugama ningi ukauga igwe haya ona senator Metho ire Muranga araugire abunge amwe mangirwo maumire njaga noguo mangika magumira matari ona ki kaundu kange ndirona bunge marauga muno ndathikiriria bunge ni ndiramenya nige kirathie na mbere ndathikiriria bunge ingideigwa makiuga ati matirenda ugacagurwo ringi ati so long as president ni mukenu o matirenda ugacagurwo ringi ngarigwo ati kaya kurathie ati ni ground ko marega no riu ri tiacaguritwo ni ku make sure ati president ni mukenu president ni witu ithuothe na president tutiagu ko tugicagurwo tumukenie twaguko tugicagurwo tumuteithie wira haya good na kumuteithia wira ni ku oversight haya ni kuga kira gitari kiega tikiega kana atia niguo ta giciko ni ritanathi kuri mwiroreri he kiuria kingi ngwenda ngurie mucimo wa John Kagucia twamuramura ngatheti-ini rucini ruru na Njoroge wa Githĩnji ngatheti ya The Standard Mheshimiwa wa Deputy President wa Keri Rigathi wa Gachagua akiuga ati mwaka wa 2022 ni akire ihetia atagacokera political miscalculation na January ni ukorwo akihekirima mwerekera no twende guigwa mawoni maku urita mutongoria kuma county ya Nyeri niguo uhoro wa mari mahetia go support Ruto mahetia maria mokire ni kuingira bathi imwe andu othe na no mahitia maria ndirona na nduriri ingi igithi gwika tondu kuri mundu mwe ndiraigura nake rari na kiama gitagwo ANC nake ndiraigura agikuja ari ungi nake we nake ngi kia Ford Kenya nake arerirwo akunja giake kana ingatwo wira uria araruta tha ici impeachwo riu akire no horo cio kiriho na nditi nene muno na koguo no njuge andu nigetha maingire thiine wa bathi ni mekuvatara kuingira nao mebangite tondu ngekeheo lift na nginyagia ndugukuite fare no wirwo kiume na wathie kuria kiuria wirwo utarakirihite nginyagia fare thiini wa bathi ino koguo ri andu ni mekuvatara ona wako no gukihothania makihothanie magure gikari kiao ona maremo ni kugura bathi ri ni magure kirori mahure andu kirori-ini maingire nigetha makerwo cia bathire cia ikurukire mena ngari mena ngari yao oro akuga ati andu maikare oro uguo ndigwicirio horo cio ni horo mwega na koguo no support mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua akiuga ati andu ni mekuvatara ukorwo mena mwibangire mwega na koguo reke andu mebange na mebange wega mucimo ni mwari na kiama kira mwagithuretwo na kio githurano kiu kingi kia 2017 2022 giria magitagwo Jubilee na kirio kuo muticoke kuo eke njuge atiriri handu ha gwetha kungi ndikwenda kwaria horo wa ciama na ciama ciene kira ngwenda kuga ni ati ni gukubatara gukorwo kwina mwibangire mwega na nie kira ingenda kwira my friend na arata itu othe aria mari thiini wa bururi wa Kenya ni ati gutigakorwo kwina ihenya inene tondu na ihenya inene na riuna gikwa ihatha na ndemere gutire githurano kirekwo mwisho wa mwaka uyu ngiroka koguo andu ni matige ihenya inene na andu ni mathie makinyete wega nigetha kwambe gukorwo kwina consultations nyingi na consultations iria igwekwo ni ciekwo ni andu aingi tariu ira ndirari handu ndiracemanirie na mundu andu ana guku North Eastern handu turacemanirie nao handu turetereire mundu
na matiramenyaga ndaigua makiaria we na ndaigua makiaria kaundu ga go support mwiciririo uri urathi na mbere Mount Kenya thiko ici riu ndaigua makiaria ndirama engage riu ndama engage makimenya ndi mubunge marauga riu ri na ni mukubatara mumenye ati muke mwarie ro na ithue muke mwarie na andu aingi tondu ni andu aingi muno riu matari raini-ini icio na matareciria uhoro wa gukorwo magituika intimidated kuri andu aingi muno mareciria uria megukorwo mena mwiciririe independent riu koguo ri ngakiona bururi witu wa Kenya andu ni mekubatara kwaraniria na andu to kwaraniria oro wa hoguo mucie andu ni maranirie kundu kuingi kundu kunene kundu kwarie na andu aingi marerede kwaririo ni gukumata na waria mararia kana merede kwaraniria na direciria merede koguo andu ni maraniria kundu kuingi ugo moshimo kagucia to gikuyu ni tukwena matukoya andu ni ta marakarite bururi mugima kwina marakara maingi na ni gukubatara andu makorwo magithikiririo muingi ukorwo githikiririo na ni ndakwira wega kwina atongoria na kwina raia na mutongoria uria urikorwo agiteithia makiria ni uria uricoka mwena wa raia athikiririe raia rekatia irauga atia haya we ni wiriga gucoka kwanyu mukuru-ini na hiwe wa mukirirwo atia tondu ng'ania wa ng'ania urajira abunge matiukaga ground atongoria ni morire na mainuka mokaga utuku na mokaga na ngari ire toikaine ni andu hihi ground yaku we hana ate no mukuru-ini wina thayu we nurayo thayu ni andu ku atiriri ndaingira hanyambire kuhe ngeithi cia andu a mukuru-ini kumaanisha tukire na unyitaniri mwega na andu a mukuru-ini na tutitiraga kou nie ngwiraga kuma rira ndacagurirwo ni ndapapacire thiini wa meciria na ngoro yakwa ati ni ndithia mukuru-ini oro kiumia maita matekunyihira matatu riu koguo thiaga thiko either 3 kana 4 ingithie thiko 3 gatagati ka wiki ngongerera Sunday muthenya wa kana riu koguo ni thiaga mukuru-ini makiria ona ta riu muthenya wa Friday ndagitindite oku twari kundu kuguria mutharaba kwa mutumia etagwo Atimio haria Tambaya ona mbere ya nyumite hau ngithiite hau hawa Atimia kuguria mutharaba twari ninge nyina wa Reverend Hiram Githaiga o haria Kanunga kagari nake ni nyumba yake iraheire nake ni twathiite kumunyitirira na koguo riu we ni uthia ground we ground ya kutihio tugiturite ground na nie udura ndaugire na andu mathikiriria wega gutire hindi ringi kana ore ngarwa na mundura wa njagurire nie guthia ata kana guthia ata mundura wa njagurire niwe waheire wira period na nie boss yakwa ni uyu ni umwe boss yakwa ni mundura wa njagurire haya good na ndaugire ndithikagiriria ura wa njagurire ndekaga ura wa njagurire uri arenda na uri arauga na ngerie ndimurorere maundu make na ujo wa njagurire ni ukauga ni watukenia kana ndunatukenia na mangekanjira ndamakenia manjire thina mbere na wira mangekanjira hihi no urute wira ongere njike atia haya urute irari no na ngethire thina kiongo giakwa kiri iguru ngimenyaga ni wira wakwa ni ndirarutire uria ndiragirire mundura waheire wira ni ndiramurutire wira uria endaga na ngwiraga maita maingi Kamau ungithiurie MCA uria wa njagurire thiini wa Nyeri County no makwire kagucia ri speaker nioi mundura wa mucagurire ni MCA na ndarutire MCA acio wira na ngoro eno imwe haya na riria ndari kuria university Kenyatta University ndacagurwo ndi student leader ta president wa students a Kenyatta University hindi ro nayo ndarutire arutwo a Kenyatta University wira ono muthi uma turamaririkanaga tucemanagia na kuragwo tuthiaga ona ndathi ginya bururi mwende makoraga kuu ndathi ginya mukundu guothe Kenya ndi makoraga makaririkana maundu maria twekire na maria twekire nao na ni maundu tangible maundu ungihutia na maundu ungiari uhoro wamo na koguo ona andu a mukuru-ini nie ndi committed kurio igana kwa igana kana mundu ni ekurakara kana ndekurakara wira wakwa ni uyu ni umwe haya ndeigure Mheshimiwa Moses Kuria akiaria akuga mundu wa votire yes kana mundu wa votire no ya kuhagura Rigathi wa Gachagua mundu ucio aheo gitio giake ekire uguo ki demokrasia no ni tuona andu aria mavotire yes ground ni maikareire na ndakura ng'ania aranjirire mathiete muno makinyaga ha Kiambu ndi he mukawa maikaraga hau ogitara aruna aku atia mweci tono turaki mabatara niho twagithurire matige kwihitha na guku
moke tuteithani mathina maria mekuria ground ye tondu matinda mukao mwe kia buro di handu eke tugi atiriri cai maranyu ugathire ukongererwo ngi eke tugi atiriri thiini wa siasa mundu atuaga matua make kuringana na meciria make na kuringana na kira kira motivate kuri andu acio matuire matua ma gwikia Gachagua nja na kuri ara nao taithio twaugire tutinge muikia nja na tutingitikira oro ithuothe gutire mundu utatuire matua na ouguo cio raugire ni Moses Kuria raugire augire o mundu aheo gitio ni democracy na ni noguo nguga kagucia na kurega gwikia Gachagua nja gwake aheo gitio na akio cio ngi nake wa muikirie nja na ake decision yake aheo gitio no undu umwe maumirira ma decision iria mundu amekire amakuwe choices have consequences we wona wakorwo no waguthire Rigathi wa Gachagua araugire mekirwo mbugi ngingo mamenyagwo arema aya riu na ithuĩ ra twaregire guingata Gachagua ri ona ithuĩ tũrĩ na consequences nyingĩ nĩ ũronire ngathĩti last week ikiuga nĩ tũraingatwo nginya ciama nĩ tũraingatwo nginyagia kamĩtĩ nĩ tũraingatwo mũndarĩ nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrerio tũtarekaga atĩa gũtirĩ kwega ndikananyita rĩu koguo naniĩ rĩ na ni riu njikarite uguo menyete gite kiria kia bata no kira ndahiro ni andu amukuru no njukire njirwo kujamburi na roa ume kamiti ino no gucoka kwanyu ndikana nanyita riu kiria kia bata makiria hari nie ni gukorwa ati gite kiria ndahiro ni andu amukuru ni kirio ki kiu no kithangitio ni mundu na andu amukuru ni ndathi ndamathikirio wega njigua makenjira atiriri we kagucia tigana na andu acio na kou ithu ni ithu twakuheire wira na ni tungika atia riu koguo ri aruna yaku matindaga mundu akue murigo wake we wona warara kuharia ni raia wona raia yaku na wahitirie ri umenyage consequences icio ni consequences cia maundu maria wekire atia na ni on this other side mwathi kuria mathunya-ini ri ni mwini ndithiaga na ndiokaga na ndingiuka ndikana ranyita riu nani ngoragwo ngimenya atiriri ni ndibange kiviagu ndikana turanyitana na njiri andu amukuru-ini na matigakome na kieha mundu ro kuhinywo no nie no maendeleo ni tukuhakikisha maendeleo mao ni mareka atia ni marathi na mbere na ndukahenywo ni mundu ati kuri maendeleo ati meguthuka na haria maundu maitu ni mekwagira na Ngai ni egututongoria riu wakicemania turi aruti aigoti a Kenya na hau tutirathaitha mundu ni haki yanyu wakicemania na aruna kumere maume marima moke matura-ini tunyitanire maundu twara on a serious note ni ngwenda kumariria ndimeri atiriri serious on a very serious note ni ngwenda kuga andu ara tucaguritwo please ndamuthaitha ona korwo mundu ni ekite mahitia maigana atia gutire mahitia matohanagirwo please rekei tuthikiririe uria raia rauga ndamuthaitha atongoria tucaguritwo rekei tuthikiririe uria muingi urauga haria muingi urahihinywo ni kiratu please reke tucoke baranginyo twiyurie na tuthikiririe tariu ni muramenya wega kuri maundu maya maraikio thiini wa kwi finance bill ino iracokirio na ni ronire ngimegweta na ngauga maundu maria mothe ndiraugire ti mega na matikobatara gusupport ni ndirenda kwira abunge please ndamuthaitha ukuga undu uyu no uyu no timo tondu maundu macio marokire finance bill ti mothe moru aca ne mamwe na mamwe matari mega handu atweterere ningi muraia ningi akanegena ningi twambirie kurutaga maundu macio haria muico-ini riria kugeire inene ri kai tutangikiro riu mutangikaguo riu oro riu maundu tutamacio na nie drama analyze mothe na ndiramekira nginya hau Facebook ino ndiramaikiria nginyagia andu othe na ndiramathie nginyagia media-ini na ndirauga kwina maundu maria mataroka wega na riu maundu macio akoneta maya makuongerera transformer mbeca cia transformer ni igutuma thitima ige goro kuga ati turirihagia igoti indo iria itararihagio ta indo cia gutwara school feeding programs icio ni kurehe thina kuga ati tukuongerera fuel levy no ya railway development fund akondi ku levy na kumiongerera ni kurehe indo ni ikugia goro makiria maundu ta macio uguo maria turagweta ni andu aitu ni tuthikiririe please nigetha tuteithiririe andu aitu a kawaida matakue murigo ninge murito makiria no thirikari ri itegemagira magoti igakiruta mbeca cia ukirehe maendeleo njikano igwa ndauga magoti maria mara propose hau ni maingi no kuri maria marahutia mundu wa kawaida directly njikano ranyita tariu hena mo hau maragwetwo maguchanjwo andu aria mararuta wira guku kuma na nja ya bururi ndiraigua ngiuga ati ni moru tondu o mundu no mundu ni tukubatara to widen base ya magoti no hari igoti riria rio nario ideally tutayuko tugikira ni hema igoti tutekubatara uko tugikira tukubatara kweheria na tariu magoti mangi mekiritwo hau maingi muno ma maundu megi tourism njikano ranyita akoni ta kuingira thiini wa park national park ukauga mundu athi kuingira thiini wa national park
na nĩ gũthi wathiĩ kũrĩha thirikari na nĩ kwenda gũthi kũingĩra nĩ tondũ wa local tourism na Christmas nĩ yakinya rĩu ningĩ tũkauga atĩ ningĩ tũkũrĩhia VAT na nĩ kũrĩha ũkũrĩha nĩ kũrĩha ũkũrĩhaga thirikari ti atĩ nĩ income yoka mwena waku kana nĩ kũrĩha ũkũrĩhaga rĩu rĩ nginyagia tax administration yagatuĩka nĩ yagĩa goro mũno kana nĩ yagĩa ũrarĩha nĩ kwenda gwaku rĩu koguo rĩ ũkone nyamũ rĩu ta hau nĩho ndauga atĩrĩ rĩu na hau ndwakĩũraga tourism na hĩndĩ ndwakĩũraga local tourism haya good nĩ tũgũka hau ndĩrenda twĩkĩrie mheshimiwa no mbere ĩyo rĩ nĩgetha rĩu tũrekererie ndeto ici twacoka tũthiĩ maendeleo ma mũkũrũ-inĩ ũtatwĩre we ũrona atĩa nĩ tũronire Embu ũrĩa kũrathire na rĩu nĩ tũronire Mũrang'a thabarĩ o igĩrĩ matirĩ maroka Nyandarua Kiambu matirĩ maroka ona kwa Nyunyere matiũkĩte ona Kĩrĩnyaga no ũndũ ũyũ wa Embu na Mũrang'a rĩ ũracora mbica hana atĩ ya matukũ maroka ũronania atĩrĩrĩ wa mbere kaũndũ gaka kararehetwo atĩ no kũgayanio Mũrang'a kana no kũgayanio Mount Kenya East na Mount Kenya West wa mbere kaũndũ kau nĩ kararegire na gatinaingĩra wa kerĩ nĩ karoneka raia nĩ racanũka gũkĩra atongoria raia nĩ reciria narua gũtũkĩra ithuĩ na nĩ irona na hau mbere na rĩmwe wĩ thĩinĩ wa kĩũndũ nduonaga no mũndũ arĩ nja nĩonaga kũrĩ maũndũ andũ ana gũkũ nja marona ithuĩ tũrathiĩ na tũreka matagĩrĩire no ithuĩ tũtireka atĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari matirona na koguo nĩkĩo rĩmwe arĩ o wega pia gũtega matũ mũndũ athikĩrĩrie ta rĩu niĩ ndathikĩrĩrie na ngĩrora ngĩona rĩu of course ta rĩu reke ngwĩre o kaũndũ hinge gweta rĩu haha nĩ hakĩrĩ na haro ya kĩrĩho gatagatĩ rĩu gakorwo nĩ ta mbunge aya na mũnini wa bũrũri ũrĩa ũrarĩ ho wa kerĩ na no wende rĩu andũ magĩta the people's deputy president rĩu rĩ hakĩrĩ na haro ĩrĩa yarĩ hau ambunge nĩ magĩthiĩ kukiuga magĩteithio nake ũrĩa ũrathiĩ kũmateithia haro ĩyo rĩ nake akĩrora ka opportunity akĩona ka opportunity nĩ ngũmũteithia no naniĩ nĩ ngũmũgayania no naniĩ nĩ ngũthondeka ciaca ciakwa cia matukũ magoka no naniĩ ngũthaka ciaca ciakwa inyu muteithike harĩa mũrenda gũteithĩka no nani ciaca ciakwa ndĩcibangĩra ũrĩa ngwenda ndarora hau warora hau ũkona nĩ tũmbĩkĩrwo kĩiho no rĩu rĩ raia nĩ rona ũguo no atongoria matireka atĩa matirona ũguo rĩu maũndũ maya warora nĩ megũthira kana nĩ hĩndĩ megwakĩrĩria makĩria rĩu rĩ kĩrĩa warora na ritho rĩaku rĩa kĩũteti andũ niĩ tondũ political analyst rĩ kĩrĩa gĩgwĩkĩka nĩ atĩ mwena wa thirikari nĩ ũkũgeria gũthondeka kĩndũ gĩtagwo public relations wanyita no public relation ĩno ĩgwĩkwo ndĩgũkorwo ĩrĩ tofauti na ĩrĩa yekĩtwo gatagatĩ ka 2020 na 2022 oro ĩyo no yagwĩkwo thaa ici and by the way tũgĩthiĩ na mbere ũguo na ngiuge ũguo ndĩkĩrĩ gũkũ kwanyu rĩ ona inyuĩ media no mũgũkora mũgĩtetera maũndũ macio nĩ na mũgarĩ ũguo gũkona maũndũ nĩ marahumbanĩrio ũguo nĩ mareka atĩa rĩu no kaĩ mũndũ wa kawaida thĩinĩ wa ngono na meciria make wĩgũcenjia ndarĩka atĩa ndarĩcenjia no andũ mwena ũngĩ maraikaga makĩhokaga atĩ nĩ ũgũcenjia na maũndũ marĩa twanaria nawe Kamau na nĩ ũramenya rĩu nĩ mwaka wako wa 10 gũkorwo tũkĩaranĩria nawe thĩinĩ wa kĩng'anga gĩkĩ na gĩtĩ gĩkĩ na nĩ andũ aingĩ twambĩrĩirie nao na matitũraga gũkũ na tũkoragwo gũkũ harĩ o kaũndũ tugaga we na thutha-inĩ ũkora no geka atĩa nĩ kahanĩka na tũikaragwo tũgĩcokagĩra maũndũ marĩa twona no ũguo nginyagia Sam gĩtukũ mwena ũngĩ wa Citizen onake no ũguo tũikaraga thĩ tũkarora kaũndũ tũugĩte mĩaka ta 5 mĩthiru ũkora nĩko gaka rĩu koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ wa mbere na githĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩu ndakĩrĩ rĩu na ndakĩeheretio gũgĩtuĩka deputy president tũraugire atĩa twamweheria nĩgetha tũrute wĩra rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ barabara cigana iracokereirwo irathiĩ na mbere tondũ nĩ areheririo kĩũria kĩega rĩu raia na githĩ twĩrĩũria kĩũria kĩu na maũndũ marĩcoka macenjeria haya reke tũgĩcokeria tũkuona harĩa maũndũ mangĩcenjeria thengiũ mũno mwĩroreri thĩinĩ wa studio tũna Mheshimiwa John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ ndũgathiĩ haraihu amu ndereti no ĩgũthiĩ na mbere wona twacokereria Good, thank you muno nĩ wega nĩ twacokereria na thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna Mheshimiwa John Kagucia mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ rĩu tũkĩaria cia Mũkũrũ-inĩ tũgĩthiĩ kuo Mheshimiwa ngerwo ngũgeithie mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Wanyoike Wanango arĩ harĩa Lakeview
aratugeithia rucini na ni arathikiriria ni arerorera. Baba Caleb, thengio muno Baba Caleb. Isaac Githiji arauga ihenya inene riunaga gikwa ihatha. Please geithia mheshimiwa, thengio muno. Gabriel Ithombe ari haria Daragwa arauga horo wa economic consequences. What are the potential economic repercussions for the Mount Kenya region after removal of Rigathi Gachagua from the government? Could this lead to instability or changes in investment patterns, social dynamics? How might the social fabric of the Mount Kenya region be influenced by the impeachment? Are there concerns about increased division or unity among the residents? Shuria jagamuno shirorio ni muthuri wetagwo Gabriel Ithombe ne okaguko no akuma haria Daragwa no wacinyita. Ndiracinyita Gabriel Ithombe urengenda gukwira ni atiriri mundu gwitwo mundu wi Mount Kenya gutire na divisions gutire andu a Mount Kenya 90% andu a Mount Kenya mareciria undu uyu omwe na mareka undu uyu mareka undu umwe na kwari horo wa mani ati akorwo kuri guteithika andu mariteithika meguteithika uguo mari andu a Mount Kenya othe akorwo hari andu mangite no mateire mari othe uguo na koguo uhoro cio wa ugwaroria repercussions cia impeachment ya our deputy president impeachment dege giokoro uguo free ina repercussions nyingi tariu uguo ri andu aingi aitu ngoro ciao ni cinamite na ithio ndikiro repercussion andu ukoro ngoro ciao cinamite no uhoro wa kunyitithania andu ri impeachment ino ihana teranyitithaniria andu makiria marahana ta manyitithanio na nguru maranyitithanio rungu wa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua kana ari ballotine kana ari ballotine kana ni arugamite ka ndarugamite kuri kiundu kirokire kinene muno no menye thiini wa Mount Kenya mundu uria uheagwo gitio muno na agatuika ni ambarario ni andu aria angi othe ni mundu uria wonekaga akiringwo funduki handu aria angi kana anyita mundu uria we sacrifice pure to the maximum na kiundu kiu gikwo gikiabata muno thiini wa Mount Kenya ungirora tari Uhuru wa Kenyatta hari akinyiria agituika ati ni anyitwo muno ni andu a Mount Kenya hari kaundu gathire na mbere na andu ni moy kwaja 2008 kuri maundu mekikire ugituika andu othe ni mona Uhuru wa Kenyatta ni eka maundu mara mothe mangikwo marurire makugitira rurire riu koguo mundu gwitwo nake Rigathi wa Gachagua kuri handu arakinyire hatari andu inge makinyite in the recent times na noho hara capitalize wonaho imakeria kuona mange muringa piuri ngondu ciothe ni ciakatia no mundu no ayuri atiriri na gitio ni Rigathi wa Gachagua mundu kiumbe kana ni ruriri ruhitanitie na president you see riu ri kira kurathi na mbere ri ruriri ni ruraigwa ruhiteirio dikano anyita ruriri rwikitwo atia ni ruhiteirio na ke ruriri ni ruraigwa ruhiteirio ni tondu wa gukorwo ati andu aria mathiururukire bururi wa Kenya magietha kura na aria maroneka mena hinya muno thiini wa Mount Kenya othe maroneka makiguthwo o mundu muthenya wake uhoro wa mani ati kuri muraguthirwo arakinyo haria arakinyirio na ndugeciria ati ruriri rutirona uria mabangitwo raini maguthwo ndikana ranyita koguo ri kaundu kau ndungiwa ni kang'ania ona andu aria mari kuria thiini makiria ri aingi o mabangitwo raini hau no haria matarerwo na aingi no ruhi marahura angi makiugagiriria angi makiguthanaga na makihuthagirwo kuguthana no tugithii na mbere uhoro wa mani ati no muthenya wa utari ureka atia utari urakinya na nie tondikiro murathi wa maundu ma siasa ri andu no meguthi makionaga maundu macio magithi na mbere andu meguthio makiguthagwo haya na nekio nie ndikaraga mwena wa raia reke tuthie riu kwira iano itu ya kuria mukuru-ini riu ri ndukuimwo mbia cia maendeleo eke njugi atiriri dina mishie ngiri 3,280 iria tuguitheirie waya cia thitima tutigarite kumekirira mita mishie ngiri 3,280 ndirakiona mundu ukahugira waya icio cia thitima ati nigetha tutigakegwithia thitima icio niguo rira ndaingirire bunge he mundu wanjirire atiriri mwanake murata wakwa muno akijira kagucia wira uria ukaruta thiini wa bunge na mubunge wothe thiini wa bururi wa Kenya wira uria arutaga miaka ya mbere eno miaka ya mbere iri riu koguo ri ithuĩ nĩtũgeretie mũno kũgucia indo igoka mũkũrũ-inĩ mĩaka ya mbere ĩrĩ na njĩra nene mũno na kũrĩa gũtigarĩte no tũgũthiĩ na mbere na kũgucia na koguo karĩa ndagatiĩkaga atĩa katiĩyumbũraga rĩu rĩ twĩna thitima mĩciĩ 3,280
thutha uyo na ingicoka nyone thitima ingi micie 2,000 ya na kwaja micie 2,000 icio ni na mbeca ciacio njui haria mbeca icio ikuma na icio na nyingi ciacio nguruta CDF ile nego keimo CDF andu neto gwikirira thitima thitima neto gwikira ino ni gwikirwo to gwikira tu na ni moy gutire gukira mbunge urungi uroka kuringaringira andu kwao micie ndoka kumwikirira thitima na mutikuriha iyo ni tu andu ni moy ni tureka uguo na andu aitu mudekere ni ndiramenya tutiracikira na speed ura murenda to twambire kwamba kugucia twambe turehe riu tucoke twambire gucirikia kahora handu akwamba kurute moto karekia rire twambire kurehe ciothe nigetha riu tuirikagia ire ground mudekere tondu njira ni nyingi cia kuraga mbea na koguo iyo no njira imwe twahuthirire no nginya tuhuthire ugi twambe turehe ciothe coke twambiria gucirikia koguo riu ni gutake time kurikia tutigathethuke muno ohori ni twaugire macukuru maitu na mori ni tukumathondeka niwe tuhona hangia ni rangiuga tugathondeka cukuru cia mukuru ciothe ihane academy o uria cia thondekirwo kuria Kiharu gutire cukuru kuria Kiharu itari tairo gutire tari repaired na renovated wega riu tha ici uguo na kira mareka ri marathondeka nginyagia landscaping riu kura gwitu na kwa mukuru ini ri ni twikite 2/3 ya macukuru mothe 2/3 na ithu tutioyaga ati cukuru mo tukamba tukarikia tuire macukuru mothe riu koguo o cukuru ni tuthondekete mwaka uyu uroka ri CDF ino tureka implement mwaka uyu uroka ri nirio tukurikia wira wa macukuru gwitu guothe na macukuru maitu ma mukuru-ini mothe hari miaka 3 mekuhana ta makuria Kiharura mahanire mothe andu mariukaga gwika benchmarking mukuru-ini maringia kuria Kiharu na twarikia hau miaka yengi tuguthi na mbere na turathi kindu gitagwo digitalization kwambiriria kwensho ati arutwo itu no mathome online ta andu aria angi a macukuru ma academy nginya Nairobi na tuma hau ona landscaping no tugwika maundu macio mothe ni tugwika no o muthenya na ikereka na thiini wa our day schools cia secondary na ne moy ni turorete horo wao o kuhuthira mbea cia CDF na kugucia indo ingia na hari uguo andu itwa mukuru-ini riu mundu wina murutwo ku arari ha ciringi 980 na njokia ngatho ni tondu andu akuria maturigiceirie constituency iria maturigiceirie aingi ao ne marehete ciana thiini wa mukuru-ini 980 cia kwa indo rigana ate tamu ngima marehaga igana ria 980 na girio mwe na sheji riu koguo na andu ni makio icio tindeto cia marimu kana ngano cia marimu ni moyo ura tureka na ucio ni horo wa thukuru horo ni horo cukuru na horo wa thitima tariu ogithitha kuria Kagarie andu ra mahetukira hau ni marona building turakire hau nene muno ya DO iyo nao no mbeca turagucirie ni gurika irarika ni tukumuhingura hinda rita kuraihu andu ingi ni makoretwo makinjuria KMTC nao yakinyire ku to ni yambiriirie na KMTC ni ndamwirire ni ndethire milioni 50 na kiumia kiu kirathirire ni turambiriirie turaheirwo contractor na arambiriria wira na ni tuguthi kumiruguria na hari mundu roririe niki kiragiria murikie kibloko kiu kiambiriirie mbere murambiriria kingi tugukorwo twina bloko igiri o ciothe irambata hemwe yakirwe gikinya hau na hari ingi nayo turambiriirie turagire kurikia kira kiambiriirio to ne muramenya gicira na ngoretwo ngitangatha uguo gicira to ni kiairwo mbeca ni kiairwo milioni 21 na riu koguo kikiri na cira ni amaire aria ma implementaga project iyo hindi wengi riu koguo kiri cira na ni cira wikaine ni ndiwanirie ni cira wikaine ni hairwo milioni 21 na njiguo tondu itiarihirwo no muthi u contractor ndari ari ho no oragia mbeca ciake akarihwo ri no itire ho to ni ciarirwo ngano anyita no cira wa igoti-ini cira uri kuo ona kura kwa board uri kuo na ni moe na ni mekite ginya special audit na nginyagia uri thiini wa handing over notes ti undu mweru na ti undu mugeni wiho thiini wa handing over notes na twina report ya audit special riu koguo ri nikio turakenwe ngiaha no wona twambiriria KMTC mekuhutira block icio cieri na no advantage twinayo riria cira yo ni werethira ri no turietha mbeca na tothi turagethira ici ingi no turietha mbeca na tumirikie na twethe mbeca na turikie no koguo na nayo ndiri yo ika cina cira hamwe na lab iria yakagwo kuria Kihate Girls Thagathi secondary Rutune secondary icio guo cira cicio thio guo na niko itari ndarika haya then tume hau uguo kuria mukuru-ini thoko na kuo thoko itu ni John arugamire na thoko iyo mathina mayo mothe maunini ngiorio mau matire mundu ngiorio
na inegene riria andu amukuru-ini manegenaga makinegenera ni inegene ndirioyaga na winyihia munene muno tondu thina uri mwena thoko ya rugamire niki thoko ya rugamire tondu mundu ra waheirwo wira ucio kuma guku Nairobi athia akakinyire handu akiura tiwe wa murugamiria tine well ni twamuingatire tondu riria akiurire ri akiura ri riria tiganeirie thoko ri twathira hau tugicira na andu a thoko tukiuria mundu uyu ri ariukaga haha akagutha gutha agacoka ageka atia agathie tukiuga mundu uyu ri ndari serious na wira uyu na kiria gia turakaririe ni ati wira ucio ri mbeca thoko iyo iri mbeca agiru no kuruta wira arihwo no nake kiria ekire na no mathina mara marakihanika rimwe na guku Nairobi athire akiheo mawira maingi muno kundu kuingi akiremwo ni gwika atia ni kurikia no thoko ti ya governor ino nakwo rungu rwa maundu megie department ya housing kuni ko twethete mbeca riu koguo ri no arenda atia contractor riu contractor ucio ri ni twakimuingatire na tugitaminate thoko iyo na ngithie ngiaria na minister na PS na tukirikanira twike kindu gitagwo government to government twakirwo ni NYS na NYS magioka ground makirora na makiona no make no rira matureheire quotation ri marehire quotation ya hakuhe double irone agana omonire ni kamurango nako kahinguru riu rige kirehe thina gwituka no matingika ati matigo waka riu ni ragicokio iguru riu ni nyanirire mundu ngienda gwaka thoko iyo please ingira thiine wa Facebook yakwa Hon John Kagucia PG na ina gatiki karaka verified urore ni njikirite tende yo hau iri hau uihurie na tende wira hingo kiumia giki turi hau mocimo tatheria hau ungekira tenda atia thiine wa social media yaku ni link thiine wa website ya ministry ni ngucitie link yo ngamekira Facebook ine yakwa na iri ngatheti-ini Uiko ndu kwenda haha ndimihuthitie ni kuhuthia huthitie ngagwikirira haha Facebook ine yakwa uiko ndu kwenda eno ngorigetwo no githi website ine ya Ministry ya Housing kana uthie thiini wa ngatheti riranirire mutiranirire hau ngatheti ine ministry ine thiini wa ino etagwo MyGov hau kuguo ni nyanirire no ni ndikimrehete ya Facebook ine yakwa nigetha ngunyihiria wira we ungenda kuruta wira ucio riu ni koguo thoko ya mukuru-ini ni gwako na iki atia nerike we hamwe joke juge na mo mabarabara maitu ni marathi na mbere no keria cia bara njitikiria hanini tu tondu ni ngwenda Karongo Njiri ari kuria New Jersey umwire horo wa barabara ya Kiawa Mururu Kaheti okeria cia bara Karongo Njiri New Jersey ndanauga horo wa bara ni Kiawa Mururu Kaheti ndanari horo wa barabara yo maita maingi na ndanauga maundu maingi no ndikwenda kwaria horo wayo muno aha thaa ici to ndanakira andu maita maingi meterere na ona riu ngumwira etererai na horo ucio no tuguthi na mbere na kumu update ndikwenda kwamba kugweta horo ucio makiria na njira ndaihu no tuguthi na mbere na kuwaria na andu akaheti ni nguka gucera kaheti na ntukwaria na inyo ndoka gwika public participation na ndoka gwika public participation ya CDF ya maundu mara tugwika ma CDF ni ngumuria mumira na njira nene na hau niho tukwariria horo ucio wa barabara iyo na no tukwariria horo wa thoko amina horo wa thitima kura gutai na thitima koguo andu akaheti Kiawa Mururu na area icio ciothe na andu ara turacemanitie kwa watimia maraumite matira-ini Gatura na Kaheti na Tambaya na Kiawa Mururu ara turacemanitie kou na manari andu aingi muno ni moyo ura turarira ni moyo ura ndiramerire koguo uhoro ucio reke tucemanie ndoka gwika public participation ni tukwariria hau na barabara ya kuria Gikondi iyo nayo dressiria riu nayo no turethera mbeca nigetha yukerike thaa ici ni rekwo wira wa drainage kuria kando no ni turabatetie kilomita irathi gukinya Oroinya no ni rabatara gugiaka ngu to ni tigaritie kilomita nyingi ingi koguo andu a Gikondi tutiriganirwo ni barabara iyo na no tura make sure ati nayo no turegithera mbeca nigetha erike na ndigukira kuongerera muno horo wa barai no ni ngwenda kuga atiriri andu amukuru-ini mungiurio uhoro wa mane ati mara muiria turekirire kura guothe kurakwamaga tondu gwitu ni kwa iria na ni muyo guo kura guothe twakorire ngari ya iria igikwama ni muramenya wega ni twekirire mara mukundu ku barabara nyingi muno na ni turahakikisha na hara tuthiite ni ati tutirenda gukorwo kuri handu ngari iri kwamaga mukuru-ini na tari kuragite na gathina kuria barabara yo ya Gikondi gukwama
na ndiraugiririo ni andu maigana ona hau uguo na ndiramathikireria na njuga no nginya mutongoria akona wenyihia wa guthikiriria ona ko matiraju acio marajugagire ona ko matirajugagire na njira njega ndiramathikireria na wenyihia na haria hothe maranjiria harari horu ndirathi ndireka atia ndirathondeka haya tukirikia kira turathie ni tukuma nginya barabara ici meini ndirenda twathie ura turathie tukuingira nginya tubarabara twamikira kabarabara ka mukira gakorwo gagikwama ngaria na MCA ngamuria wirinde guthondeka gaka thaa ici wina mbeca akorwo nduri ngoka ngeka atia ugathondeka tondu ndirenda to make sure gutire mundu wa mukuruini uri kwamaga kuma gwake mucie na gutire mundu wa mukuruini kana handu ngaria iria itari kinyaga riria kwaura na hau niho tuthiite na no ndirugama hangwire atiriri moshimo ni twarikia barabara cia mukuruini gukwama at least gukwama tutigikira rami nginyagia nja kwa ndothe no gukwama to make sure barabara ciothe ni all weather na itireka atia wa mwisho mwecimu wari na no wakeria cia thitima no waria cia thoko na no waria cia barabara ningweterere njigwe kana ukwaria cia ugima wa mwiri ni tondu woguo turathama kuma NHIF ruto atorio iretwo chief dikana kwanyu andu ni marituheirwo niyo na tutigakiria ndagika imwe na tureki ukigwa horo kejugio chief ina mathina mayo turadi una mona guko Nairobi ni muraiguira gwituka chief ona kambuni ni weretwa Piero ino ona were thiina wa maundu maya ma SHA na kuheana services cia system ni muraiguire kirona yo ina ne nyene ya kambuni unetwo ni kambuni ire Dubai na yo kambuni ire Dubai unetwo ni Adani ndiraiguira mauta macio marare thiina wa TV imwe guko thiina wa bururi wa Kenya no uthuthuria uragika andu maragika no ni gwenda kwira andu a mukuruini yo na andu othe a Kenya na andu ara marathikiriria maundu ma chief na SHA na maundu macio mothe ma ungumania na kuria mbeca irorira mau ni tukuhurana namo na guku Nairobi no maundu megie ku register thiini wa mutambo ucio no nyende kwira andu aitu othe mundu ni a register ndukaiye kuga ati kagucia kana mundu ngi araugire ati nyamu no ti njega ati ndugwika atia ku register ni star 147 hash mundu ni a register koragwo thiini ako kuri kanyamu karari hiuriha ako kuri kindu kirendekana hau thiini wa ku register nyamu weka atia we register wona wa register ri muthenya uri uri korwo haria thibitari uko wina thina ati ndiraruta wira hau no uteitheke raithi na no uteithio na njira raithi na andu aria makoragwo kuria mashinani twitaga public health aya community health volunteers na ni marateithiriria andu ku register nyamu yo na matuteithie makiria guthie mashinani wega na njugi yo no nyende gucokia ngatho tondu hari registration thiini wa bururi wa Kenya Nyeri county ni werambiriirie hari Nyeri county mukuruini ni werambiriirie thiini wa andu ku register koguo register na mu register view no maya mangi na mundu tigire harara batara kuoyo kiboko ni ithu tukuoya harara batara inegene ni ithu tukwaria harara batara oversight ni tugwika na guko iguru no haria thi ndamuthaira inyu mweke atia mu register mundu rathikiriria register ndukaiye kugate ni uguo moshimu thengio reke tukinyie hau ni undu wa matha wacoka mukuruini mageithie muno na thengio ni undu wa gwitikira guka Njoroge agithijioka nigetha utuhe ciariri cia mataro ma guikarania kuria micie wendo kihiko-ini mukoro na mutarani Joseph Ng'ang'a Gatua ni njitoka mau akang'ethe na titaguko kumago